Gatagati-ini guthaka wa Gatundu ya rugongo muciini uyu kwina kigomano kia mwanya. Mucemanio wa mahoya ma aciari aria mahuthite ciana ciao citungatire kanitha ta mabatiri na masista, muhothi uria maranjira ati mucara waguo kwa ihinda iraya ukoretwo uri thayo wa ngoro. Tuseme kama constituency number 1 ambayo iko na the highest number of priests per capita in Eastern Central Africa. Tindwa gwetera ugati bona wakanitha ketu ko uhiana hiana acha ndokira gatumire ngai among many others oke gwaku na wana na ciana nyingi to cio mwe agethurwo cio mwe koguo ri tuigwa tuganire muno tukanire mwathani muno na tugacokia ngatho. Gatundu ikoragwo na ngumo ya gukorwo irutite mabatiri na masista maria maingi muno guku bururi-ini, no na muciari ataukirwo wega ati gwake kwaya gukorwo na ritana muthenya uria mwana aratema itanya riake ukoragwo na uritu wa mwanya. Sister etagwo na star cia muriu na ararutira wira kuria kuraihu gwetagwo turukana na nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu muthenya wa mbere rĩrĩa atuĩkire nĩ ekũngana nĩ egũthiĩ nĩagĩa na rĩtana rĩu nĩanyandĩkĩire tũrũa akĩnjĩra twarĩkia form 4 akĩnyandĩkĩra tũrũa agĩkĩnjĩra ndũgacugurike naniĩ ũhoro wa kũnjethera gothi. Nĩndĩraiguire nĩ join sisterhood, koguo ndiramenya ũrĩa ũkũigua tondũ nĩ ũthirĩte mbere ciaku nyingĩ. No niĩ hakwa nĩ ndaiguĩte ndaite tondũ rĩu niĩ anjĩrire rĩu niĩ mamikinyagia rĩu niĩ ndĩ waku ndĩ wa Ngai, ngĩmwĩra ũguo nĩ kwagĩrĩire na Ngai akũhe hinya na agũtongorie. Niĩ mwene rĩ nĩ ndarĩ thĩinĩ wa seminary, koguo ũhoro wa seminary ti ũhoro mũgeni naniĩ, no haikinya handũ ngĩigua ndarĩ mũgũthiĩ na mbere. Riu hau uri uni twahanana ona niĩ ndarĩ seminary no ngikinya handũ ngĩona ona niĩ rĩ ũguo waiguire ndirĩ wao. Okay, rĩu rĩ aciari aya maranjira ati makoragwo mohorete ciana ciao magetikira na ngoro imwe ati ciathie gutungatira andu akuraya na mucii na makahimbiria uma wati marionanaga na maitho ma kiroho mothio ni Ngai enda na mahinda metikiria. Wendo wa aciari aingi ni mwana wake akamutua riria riciria ria ati mwana waku ndagagutua athie gutungata kanitha warĩiyũkirie atĩa na nginyagia ũmũthĩ ũkoragwo ũrĩiyũkĩtie atĩa? Niĩ ndarĩiyũkirie wega nĩ tondũ athiaga kũruta wĩra wa Ngai. Ingĩaiguire hihi ũndũ korwo athire endire wĩra ũcio nĩ itarĩ mũkristiano. Rĩu hakĩrĩ ona ciana na Ngai nĩathura mwana ũcio ũmwe na acio angĩ meha na nĩahete ciana ingĩkĩka atĩa na ũcio nĩ wa Ngai na gĩciarwo rĩ arĩ wa Ngai nĩathurĩire ĩni. Rĩu noigua nĩ ndĩtĩaga mũno na ngakena ngaigua ona niĩ rĩ ndĩ okuo. Wĩra wa Ngai nĩ wĩtĩagĩrwo hani ona mũhonoki nduonaga nĩ etĩagĩra wĩra wa Ngai. Ĩni ũkona nĩ atĩ we ndũkenaga ũkĩruta wĩra wa Ngai, niĩ ngenaga mũno. Maranjĩra atĩ gũkorwo marĩ aciari atungatĩri ũtungatĩri ũrĩa ũkaga na kwĩima mwago wa mũtũrĩre nĩ kĩrathimo mataringaga itherũ. Magĩcemania gwĩkĩrana hinya na mĩcemanio ĩngĩ makoragwo nayo ya ndinarĩ ya mang'u maroiga atĩ mangĩheo mweke ũngĩ matingĩbucia kũheana ciana ingĩ ũtungata-inĩ. Ũmwĩtaga father? Ĩni kĩngĩ mũtati ũngĩ akĩrĩ father ũcio nĩ baba wake muoyo nĩekũnjĩta father onake agĩta baba ona hata father cingĩire atĩ haha tondũ anjĩtaga father na nĩgeka atĩa kĩmũtonga ndĩmwĩtage marĩtwa make. Ndĩmwĩtaga sister Elizabeth wa Geci ona twĩ gũkũ nake ingĩmũbatara ndĩmwĩtaga sister ũkwenda twĩke atĩa kana atĩa. Ona ta rĩu we wĩra na sister ũtungati wake kana kĩrĩa araheo ona ta rĩu ndagĩtarĩ nĩ cia kĩũngano na njiguaga njiganĩire nĩ ũndũ ũcio tiga mũthenya ũrĩa angĩgĩũka agĩũka na gacukari rĩrĩa oka gũtũgeithia ithuĩ tũkenagĩra kũgeithio na kũhoerwo.
na kawago nĩ batha na kamuciari akenagira nĩ wĩra ũcio batha araruta tondũ onake ucio wake tonda kiruta wĩra thĩinĩ wa parish yake onake ũcio enake tarĩ muma na batha mũkũi no wana kwanyu Limuru koguo kita gututungata nĩ tũkenagira nake witũ rĩ nĩ wakĩigua turũkana nĩ tondũ wotana wa athuri na atumia aya kũrĩ kanitha nĩkĩo Gatundu rĩu ĩkoragwo ĩgwatĩire ngumo igĩrĩ. Ya mbere gũkorwo ĩrĩ mũciĩ wa atongoria, no na makĩria gũkorwo ũrĩ bũrũri ũrĩa atongoria na atungatĩri a kanitha wa gatoreki maciaragĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ parish-inĩ ya Kĩriko, Gatundu ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.